masoko taya bekoria Furanere yatumire ariukio tiiri ari nayo ngoroba tondu na Petro ndakinyite hau ari Furanere yatumire Petro arigwo nitha niria yanyititwo nja ni ciana cia ndigwa atumia ndigwa uguo ungienda gutura wina gikeno reke hagie furana yaku enja ekenagia Ngai Ngai arora gwa karirikana na kindu gikara na mundu ungi nigetha ihinda riaku ria kuriukirio kaundu ri andu nio makoya furana moge aratutumagire no arekago tiria ari nayo ngoroba-ini iria yatumire Petro akene niria abatige kiigire furana itu nino ino ni revelation njega ino ruto na furana itu nino maria twikaga nimo magatuma tuiguirwo tha tondu nimo makamba kuonwo mbere ti maria twinamo tikiria tema twinamo no ni maundu maria twikaga ri nimo makamba kuonwo mbere na riu ni no imagine maria njikite ugigoka maingi ngoretwo kameme-ini miaka 20 na ndwari muciare no sawa ndwari muciare no wari hakuhi wari hakuhi guciarwo miaka 20 ndurite kameme hoiri andu ngiriraga ndiko you know and of course making mistakes tondu tukiambiriria ithuothe ni twikaga those mistakes na riria andu mariraga me Eldoret 17 years ago 16 years ago makanjigua kameme muigai wa ngujiri twa guthaitha ko tuteithie ni ngithie ku Reverend Ben ri thoguo ri ngujiri you know ndamukorire mucie na ciana 68 ona we mundrume ungiumirwo ni mutumia na ciana 68 na ticiaku ni kura ona ndugukite mutumia ucio taboire ngujiri ndi ndari ande muthuri gwitwo ngujiri hari uri Ngai akurathime ni kwa gutengerwo eno ukireka irute wira wa Ngai tori iraruta tha ici uguo can you imagine andu acio magiuka na makure na maturi ogori kumbe kaundu kau kanini twikaga yes niko waiga niga furana iria Ngai aroraga ni undu wa muthi yes I love the revelation arafu ri andu makiambiriria guka moragia atiriri wa ngujithie kuheo araheo ki kana guguikara atia you know nagetha gwakwo kuria ri tini ndutite thirigio yothe yanarutwo ni mundu ungi yanekwo ni wira wakwa ni kioneki na mobilization na influence iria yothe njikaga so the place is ni kundu gwa guikarwo na gwa kuheanwo kirigiriro kuri andu othe arafu ukona mwito wakwa wa going beyond boundaries ukira mihaka riu nona mihaka ni yakirire kuria kwina mokite maria ithiramu kwi mokite Catholic magoka PCA magoka JCM magoka PBB gutugure ti kwandu ahonoku utungata uria nie Ngai anjiteire na no gwa gwiteire ri tutietirwo tuhunjiria andu ahonoku tutietirwo ati tuhunjiria andu aria ahonoku na ariega kuria gwikandara andu awoguo ngona ino andio kuria enyuire tondu na guku gutire na gwako ona raringira Kurumu prayer center ona to kuona raringira Kurumu etagwo Kurumu niki goe Kurumu duka one ukiongerera Riverside yambere ni kora Riverside ati twakinya kuria tutikorio maundu maingi no ni hari ciugo Kristo akagweta ndokire ndi muhutu mukihegea kuria ndokire ndi itari nguo mukihegea diari handu ingitonyia mutwe gie kiruru inywe mukihe maundu macio matatu ni uhingitie akimera atia tonyai gikaro gya kwa githeru riu ni wekire utietie ni kwirwa atiriri my faithful servant adigo die na yenya tonya gikaro ni ya kwa kiega ni tondu kioneki-ini giaku ni kirakuira andu mena kieha niguo kioneki-ini giaku ndakora ukirugwo breakfast ku niguo ndakora mboga ciũire nja ndakora nguo na miringiti igithurĩrwo nja ndakora thibitari mobile kuu thĩinĩ niguo it is not because of you niguo it is because of others na nikio tukite tondu kaburana gaku ri ndurenda gakorwo na kongoroba-ini urenda gakamba kuonwo thi ni Petro nigetha agie miaki ya kwambata one mutumi wa burana amen that's a good revelation one mutumi wa burana tondu burana ire amukenirie haria thi ona kenionire mutumi wa burana ndabati gukua na ihenya atore ni abati gutura atume ingi na ateithia andu aya angi everybody no ndanagerera maundu maritu muno ta maria wanagerera iyo home igigakinya hau
ona riu gutua matua maria nduite tondu no muhaka njikare ngĩũkaga andũ aingĩ maroka kũrĩa nĩ athikĩrĩria itu nĩ arĩa ũrerire we moke marakuona mũkĩruga cabaci mũreka na bado mũndũ nĩ irarugwo ingĩ nĩ ũndũ akĩugire cabaci ĩyo tũramaigĩra hema ici ciothe megũtinda maikarĩte thĩ marĩe kuma rĩu kinya hwaĩ-inĩ kwĩna ngurubu nyingĩ mũno iroka cia gũtũteithia kwĩna mbũri irathĩnjwo ũguo nayo mũndũ ndũkabaci nĩ mararĩa nyama mekũrĩa nyama kĩhunjio mũtikuaga mbũri kwa moko igũrũ what's wrong with you hapo ndio mwagamba kwĩna pilau ĩroka kũrugwo ngima kwĩna na mboga na andũ mainũkie makuĩte mĩrigo halafu nguo ici ciothe reverend ndona woka wĩ mbũĩ ciĩturĩra ng'ima ciarwo handũ andũ magayanio twĩna NYS ira ndathiĩ mũcemanio wa thirikari nĩ maroigire nĩ megũtũhe NYS thigari ta 100 nĩgetha matũteithie thĩinĩ wa Putin law and order na andũ a JCM PBB nĩ maroka kũruga na angĩ twendire gũkũ ũguo matũteithie kũruga rĩu wanjũria kĩũria na nĩndagũcokeria atĩ maũndũ maya njĩkĩte na marĩa marekwo nĩ andũ aingĩ marorotithĩria kwa Wangũnjiri niĩ ti gwĩtĩĩa ndĩretĩĩa kana kwĩyambararia tondũ nĩndĩragwetwo no nĩ uhetwo mweke wa gwĩtĩĩa ndingĩtĩkĩra tondũ maandĩko marauga atĩrĩrĩ na akorwo nĩ mũgwĩtĩĩa gwĩtĩĩa nĩ ũndũ wa Mwathani akorwo nĩ mũkũhiũria tũmarinda tauga tũhiũrie tũmarinda tũhiũrie tũmarinda Utugatĩri makorwo tũkũhiũria tũmarinda ũndũ wa Jesũ maandĩko moigaga nĩ tondũ wa kũmenyana na ũcio kũmenyana na mũiguanĩri tha ta ici kũrehete gũkũ mwendia andũ to wendete andũ mũheani to waheana Wangũnjiri icio no ngĩhiũria ũrorete ũkĩanda gũtirĩ mũndũ ũkĩgĩa na cuguri nawe na gũtirĩ mũndũ ũgĩkũrora mũrorere wa gũkwĩrirĩria kĩũndũ kĩu gĩa kwĩrirĩria kĩguo njikagia ritho kariganĩrwo ndĩ nyũkwa nĩguo njikagia nĩ ũrĩa ũndoraga ũkariganĩrwo ndĩ nyũkwa kana nguo ĩna mũkũnjo ũrĩa mũkũnjo nĩ na ajikia ritho kariganĩrwo ndĩ nyũkwa matikuraga Ngonjiri arokuja tozuko kwenda akigwa tumaine twende so we are so proud maundu maya mothe twikaga ri Ngai riwandaga motives you know the Bible says ati Ngai onaga ngoro Jeremiah 3 Ngai onaga ngoro citũ nĩ 10:17 na hau ũguo handũ wengũiria-inĩ Ngai onaga ngoro citũ na akona motive nĩ muoroto wa mũndũ kaũndũ karĩa gothe njĩkaga na karĩa wĩkaga rĩ kĩrĩa kĩbata mũno mbere ya maitho ma Ngai rĩ nĩ muoroto ũgwĩkaga ũguo nĩgetha kĩ that matters a lot rĩu thĩinĩ wa macio njĩkĩte tondũ ũcio nĩguo ũtũũro wakwa eliva beyond boundaries kana makĩria ya mĩhaka to mũhaka nyonekane to mũhaka ngorwo ndĩkũna na mĩaka mĩingĩ nĩ njikarĩte na thaburi 41 ngwĩre we tondũ wĩna marĩa wĩkĩte no gũthiĩ na mbere na gwĩka haha hena athuri tũgĩthiĩ na mbere tũgĩkarĩke na andũ ngwenda warie nao tondũ hena andũ ũteithĩtie na hena mũthuri ũrĩgire nĩ ũrateithia athondekwo nĩ araturwo nĩ mbaru macio ruta macio mũkandeithagia maũndũ macio ũkandeithagia tondũ Ngai nĩ agĩkũrathimĩte na nĩ andathimĩte thaburi 41 1 to 3 twĩre aya matũhete irio na twĩre arĩa maratũma mbeca kĩnyanga gĩkeno githĩ maratũma aingĩ mũno wonderful thaburi 41 1 to 3 ugaga atĩrĩrĩ kũrathimwo rĩ nĩ andũ arĩa marũmbũyagia arĩa marĩ na thĩna tondũ hĩndĩ ya ũru Ngai nĩ akamahatũra ona mangĩgakorwo makomete itanda-inĩ ciao cia ruo rĩ Ngai no akamahonia rĩu kũrathimwo nĩwe rĩrĩa ũkuaga mũrigo wa mũndũ ũtangĩhota kũrathimwo nĩ mũthikĩrĩria witũ ũrĩa wothe ũkuaga mũrigo wa mũndũ ũtangĩhota hĩndĩ ya ũru Ngai nĩ akamũteithũra na nĩ ngugĩte mũthuri ũcio Mr. Kinyanjui nduĩkaga nĩ akinyire ithe wa Cikũ nĩ ngugĩte oke mũthenya wa ira Reverend Ben rĩ nĩguo ndĩrarĩ gũthika kana kahĩ gake ka mũthuri ũyũ tondũ mũtumia wake okaga kanitha kũrĩa na mũthenya wa Sunday mokĩte JCM na ndamaheire rũtha mũthuri ũyũ mũthenya wa Sunday nĩ etĩkĩrire Mwathani rĩtwa rĩa Ngai ũtarĩ ũranjĩra macio nĩahorokeire JCM no menye nĩ mũthuri wa goro
Matikoine mamurio kurahonoka ndu ndira ujirie kurahonokwo na ndenda kumwira mbere yaku mbere yaku ngimwira muthuri ni arakire mbiga gwaterere riu ni ndithiaga kwa Wangũnjiri kana ndithiaga kwa Reverend Ben riu ndoka kwanirira haha uthiage kwa Reverend Ben ona Wangũnjiri oka gwakwa you know Ekegwire makanitha ici ciothe na tonduriga gwakwa menye ti gwaku ni kwa Ngai ti gwakwa ni kwa Ngai ni kwa Ngai guothe kanitha ici ciothe mwonaga ri gutire kanitha yukiraga rucini Ngai akahura ruhi ni mwona uria gukirwo ni mwona gutire Ngai ndaroraga kuite Ngai ndaroraga muhunjio wina andu aingi muhunjio wina andu aingi muhunjio uria uikaine Ngai aroraga rere the heart issue ngoro yakwa uria njiraga andu niguo kuri urieraga andu niguo kuri na kanitha cinyingi mundu acagura no ndio ya kugura nguo ukarora gwikire ukarora no geko ukwenda kurumirira Reverend Ben fata ni ukona Ngai no mutie tondu aingi mumwitaga na gwakinya ha uria kiengei uyu to kiengei riu ni ritwa ria wi ria wira ini guku ni orumu na gukorwo uthia kanitha ndahimu no amwonoka mwita kiengi tondu andu aya Ngai atwambararitie turi atangathi andu amwe ni matonaga level tu yo kamutangathi na ni ngoragwo na maguta mangeni na mundu athire na ariganire ndira seriously agwetire kona I'm too anointed maguta ma Ngai maria me iguru riakwa no maguturie makurie we ni we kuria makurutite ni ndwaregete hindi mwe kuhunjia ugacoka kwa Wainga kugira kuria ukorage kana tuhunjagie nawe kihunjagie nawe ni gukwenda Nudabia kaunjia nawe ni gukuingata ni tene uremetwo ni kuhoya fasting ya kina kuigana gukuingata ni tene na Ngai ndangietekire tuikari uguo tondu andu aria makumaga thutari nyingi muno matathia kanitha gwiragira wira idona andu aria winao na aria ndinao ri karigu aya marenda aya matithia kanitha matikage metao meterire Reverend Ben tondu thaa ithano no ngikorwo na andu ngiri icio you know thaa ithano andu mekanitha mendete Ngai no matiri kanitha ni andu ngimoria tondu kwi itumi nyingi muno ndwiritie ngona cigiragia andu amwe mathie kanitha na muthuri wathire kanitha handu aingira uguo gukibanga fundraising na gutiuma ukiambiriria gwitwo muthuri wake arehe mbeca ndekwendaga kana na mathina make na muna ndekwenda gutangatho no atugatirie tainu take advantage of people Ngai arotuteithia kwaga gwika uguo riria wahunjia na moka ri wamarora uguo ndugecirie ni uria wigueta ndugecirie ni uria wikwaria wega menya ni guoko kwa Ngai kindu kia maguciririe tondu gutire mundu waringaringire kwao ukimwira oke aria hunjagia ni hunjitie ru kanitha na miaka 10 ni muna celebrate mwaka umwe ni tura celebrate miaka 10 riu mugigakinyia miaka 10 ri ni gukorwo wi Maria Ngerei Maria Ngereire ni gukorwo uwi na nikio kiratuma muthuri uyu uretikirie guthika uyu araturagera mutumia thie kanitha na uhoera agatigwo nyumba can you imagine riu ni uramukuhiriirie kugiria ni ithe wa siku uthindece na wathi kundu kamukora sade agakorwo Nairobi okaga rita rimwe kana meri urikoraga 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 uthio tuike faithful niguo kuri Ngai ucio urakuhonokia kuri Ngai ucio urakuhonoketio mehia-ini na gikuini ndakwire story yothe na nĩ mũkwaria nake hanini ũyũ na nĩ araturwo nĩ gũkũ Reverend Ben nĩ araturwo nĩ kũndũ mbaru-inĩ whatever na nĩ onire gũgĩtire atĩ nĩ ũramwetheire milioni 3 Kinya andu ekegwire mucere ukirio horo cio haha tondu na nie kwaga guteithia ona no ni ndi nacio tiwe winacio no indo iria araheirwo ri no ikinye na ningĩ cingĩtarwo na mbia cia Uganda nĩ milioni mana Dear President Sande kanitha-inĩ in our initiative of compassion although you are one of those people who have taught us compassion ihutagia ngoro ya Ngai na Ngai akoiga compassion tarĩu ũguo twĩ nawe haha na kameme kayo ka mũingĩ gũteithia andũ tũtirĩ haha nĩ ũndũ wa kanitha tũrĩ haha nĩ ũndũ wa ũndini ũrĩa mwega. The Bible says in the book of James that the true religion nĩ ĩno tũkire gwĩka na nĩ ngwendaga tũhe ithe wa ciku mweke
on behalf ya waadhiriwa aiki muthenya wa ira I know ni aragather strength twari na muthenya wa Sunday na muthuri uyu by the grace of God in the next 2 months muthuri ni gucoka gwake acoke gwake muciĩ na ni muthuri urutagira wira endagia nyama ni endagia mukawa haha nguku ciake ni ciathire na mai muthuri uyu gutiri kindu ahonokirie ona kimwe na tondu muthuri gakahi ni arakahurukirie muthenya wa ira na tondu ni bishop wao no ni kwa gaitego to bishop no we ni we bishop kana ule siego gutuka bishop mbere yako ni madasupira ni kwa mukuruta akishindana na no ni kwa gita evangelist to do awero ya ndika evangelist ngo wa gutonya na gutuika ni dore hizo washikuto ni kwa mwana ni rieri no ujitekerie jinya ni ire kuri ari othe me iturari ndari na ingi muno ya na mara jira as long as ni muguka ndimere immediately after this tugukorwo na baby talks muthoni wa kiruba mundu gwitoga gathemba egukorwo ku kandi iria ingi ciraga andu koni wa thuita egukorwo guku twatinda gukinya hwainĩ kata othe na riu turenda kugarura riri tukithie uguo ni tukugarura hema muigirwo wega muikare thi tondu ni turaruga mwena uria ungi inyuothe mutinde mukiria mwambia kuria riu muririkia kuria hwaĩ twarugira andu 10,000 na indo ni njuku nyama kuota na andu ĩmwe yao twarugira andu 10,000 nyama kuota na waru ndo nyama kuota oyo kia ikomuitekia njitikia ineguo iyo tũgũcira mũrĩo wĩtĩkio sawa Reverend Ben, andu ni mekuria na ni mukunywa na ni mugukua gutire mundu utego yete mukio mundu na gakuria gake niguo no mukuire tukahe andu Nairobi tondu nĩwona kwĩna ciro wa Uhuru Market oimirio Nairobi kwĩna ciro wa Kuba Cisco ya Naivasha Ugo Cisco aya nĩ macambĩki aitũ arata aitũ mũno makĩria koguo mũgũikara thĩ mũtwĩrorere twĩ harĩa igũrũ tũkĩmwarĩria na tũgĩthiĩ na mbere mũrĩe na mũnyue na inyuĩ mũkorwo mũhoreire nĩguo ngera Ngai nĩ thengio up to you thank you mami tũrei Reverend ni tondu wa na nĩ twero nĩ tũrikani tũgĩe na ihinda rĩa kũrĩa tondu Kristo ni agocwo amen muthenya agocwo rĩngĩ amen amarĩtwa makwa njĩtagwo David Karanja wa Kinyanjui na niĩ ũmwe wa arĩa makorirwo nĩ ihinda iritũ hĩndĩ ĩrĩa maĩ magĩũkire rĩu rĩngiuga wa mbere nĩ ngũcokeria andũ a maĩ mahiũ ngatho nĩ tondũ nĩ matũnyitĩrĩire no magĩtũteithagia ona gwetha mĩĩrĩ na maũndũ maingĩ wa kerĩ nĩ ngũcokeria Bishop Ben nĩ tondũ ona mũthenya ũcio nake no okire mena mũhunjia wa Ngũnjiri na Ngũnjiri nake akĩheanire nginya mũciĩ na rĩu nĩkuo tũraikara itharĩ-inĩ nĩ nguga nĩ ngatho nĩ tondũ ona ndingĩhota kwaria mũno no njuge Ngai wa muoyo amũrathime na amũike wega na arĩa ona mahutĩtio nĩ ũndũ ũyũ Ngai nĩ egũtũhe ũmĩrĩru nĩ tondũ nĩ tũmĩrĩirio ona nĩ bũrũri mũgima Ngai wa muoyo amũike wega na ti ciugo ingĩ ingĩongerera no njugire Ngai agocwo na tũmũtũrĩre nĩ tondũ niĩ ndĩ ũmwe arĩa mahonokirio ihinda-inĩ rĩu iritũ nĩ tondũ ndekorire handũ itarĩ ndeciria no ngorwo ho no nĩ njuge nĩ Mwathani watũhonokirie nĩ tondũ ndekorire gatingĩ igũrũ ka maĩ na nĩ gakoragwo kene ihinda iritũ tondũ nĩ kainainagio nĩ mĩtĩ na nĩ ndahoire Ngai ndĩrĩ o hau na Ngai agĩkĩigua na nĩkĩo ihinda-inĩ rĩrĩ twaranĩria na inyuĩ nĩ tondũ maũndũ marĩ maritũ reke njuge nĩ Ngai wahũthĩrire gatingĩ kau nĩgetha ndĩmumbũrage na nĩgetha heanage haleluya nĩ tondũ reke njuge mahinda marĩa ndĩrakoretwo ndĩ gũkũ maĩ mahiũ mĩaka ta 15 mutumia wakwa nĩ arathiaga kanitha nĩ arathiaga kwa Ngũnjiri ona ciana ciakwa ciothe no niĩ ndirĩ ndahota gũthiĩ nĩ ũndũ wa kwĩnyitĩra maũndũ mangĩ no nĩ ndĩronire maũndũ mothe nĩ magũthira na ndĩroneka magũtũrĩra Mwathani agocwo andũ a maĩ mahiũ kĩrĩa ingĩmwĩra mũndũ wothe no aigue akĩhutio nĩ ũndũ ũyũ wa Mwathani na akorwo tũgĩkorwo twĩ hamwe na mũndũ tũkegaĩra muoyo wa igũrũ amen. Thank you so much mũndũ gwĩtwo itha wa Shikone ndamenya mwĩrĩti na cokere ndanahota gũthiĩ ũmũthĩ nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa twarĩ namo ira
riu twi guku ona twiha kambi andu atwarutagira wira ithuothe ona family ngwiciria niho ona niho turaire to ni turakiri na andu a mucii tutirahota guthie kuria tuhetwo ni Bishop wa Ngũnjiri nikio turaire guku na tondu mahinda maya nĩ makĩhanĩka ũguo na andũ nĩ makayagira thirikari yao kameme kau ka mũingĩ nĩ mũgambo wanyu we wĩta ũmwe wa arĩa mahutĩtio nĩ harĩ ũteithio mwamũkĩrĩte mũnini kuma kũrĩ thirikari he ikaya ũngĩenda gũikĩria thirikari tondũ wona mweke niĩ nĩ ũrĩa ingiuga nĩ thirikari nĩ twaiguire iga anene arĩa mokĩte nĩ maigĩte nĩ megũtũteithia na no matwethere handũ hihi matwakĩre na nĩgetha tũhote gũthiĩ na mĩtũrĩre itũ kĩrĩa ingiuga no hoe ũndũ ũcio angĩkorwo nĩ ũkũhanĩka matenateng'erie nĩgetha tũhote gũkorwo mũndũ agĩcokereria mĩhang'o-inĩ yake ahote gwĩteithia bamĩrĩ ahote gwĩka maũndũ make ũguo nĩgetha ona ngorobu tũigacĩre kĩguo no hoe thirikari ĩtũteithĩrĩrie harĩa ĩngĩhota na ĩgĩtũteithĩrĩrie na ihenya nĩgetha ona kũrĩa tũkĩhetwo nĩ Bishop wa Ngũnjiri tondũ nake akĩona maũndũ make angĩkorwo akĩenda gwĩkĩra kuo tuge nĩ Ngai ũrakĩmũhutirie maũndũ make ona nĩ marũgamĩte. Amen. Thank you so much. Ũcio nĩ ũmwe wa arĩa mahutirio tũtiũkie ndagĩka ta 10 ũguo nĩgetha tabarĩra ya Roka ĩnengererie canjamũka nĩ ingĩenda tu kũnengera andũ aigana ũna mũnjĩtĩkĩrie nĩguo nona ndakũnengera ũkageithania ũkauga rĩtwa rĩaku na ũgatũma ndũmĩrĩri ya wendi mwega kũrĩ andũ arĩa mahutirio nĩguo na githĩ tiguo twambie na macambĩki maya ma Kameme maumire o kũraihu moka kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ Team Kameme FM wĩtagwo atĩa? Njĩtagwo Shirũ wa Naivas Kubwa kana Shirũ wa Kubwa Seeds wĩte mwena wa Naivasha ngoka gũkũ Maĩ Mahiũ wĩra andũ a Maĩ Mahiũ Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ mũikare mwendete Ngai na nĩ agũikara hamwe na inyuĩ Ngai amũrathime. Thank you Shirũ aya matitiganaga marĩ erĩ ũgĩkaigua ũũ nĩ ahika onake ndarĩ haraihu. Amarĩtwo makwa njĩtagwo Shirũ wa Uru Market tuoka gũcera andũ aya no aini aitũ na tũkũmomĩrĩria tumere Ngai arĩ o hamwe na Ngai ndamatiganĩirie magĩe na thayũ. Thank you so much. We wĩtagwo atĩa? Njĩtagwo Ruce wa Ngarĩ wa Nyakĩo njugĩte itũra rĩa Naroko ndaigua ndahutio nĩ wendo mũingĩ ndaiga ndehere andũ a Maĩ Mahiũ nguo na nĩ ndĩcirehire Ngai amomĩrĩrie nĩ tondũ andũ acio mararĩ na nguo nyingĩ mawardrobe-inĩ ciao no nĩ tondũ wa kwenda kwa Ngai matirĩ na nguo tha ici koguo nĩ ndĩrahoya mũndũ ũngĩkorwo na nguo igĩrĩ tu ateithie andũ acio mũndũ ũcio niĩ nĩ ũrahutirie na ndĩraigua ndĩna mũrigo wa gũkinya thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ na nĩkĩo njũkĩte gĩikaro gĩkĩ. Asante sana mũthuri Ngai. Mwega inyuothe niĩ njĩtagwo Timothy Macharia itũ nĩ harĩa rũgongo kĩrĩma kĩrĩa na nĩ twahutirwo nĩ andũ a itũra ritũ atatũ mũtumia na ciana igĩrĩ na nĩ tũramathikire mũthenya wa thahĩndĩ rĩu ndĩmoya Ngai mũrathime na ũguo mũtũrĩte ũguo ona ithuĩ ũguo mũtũnyitĩrĩire mũthiĩ na mbere ũguo na Ngai amũrathime na tũre amwaramĩire mĩhaka yothe. Asante reke maitũ ahĩtũke ũkaga maitũ ũretigĩra Jesũ nĩ mũrĩithi na ng'ondu ciake tũngĩgĩũka nĩguo wega ma nawe ndũkigenge we mwetũrie wĩtagwo atĩa? Njĩtagwo Elizabeth Nyambura na Jesũ nĩ mwathi na mũhonokia. We wĩ mũikari wa gũkũ? Ndĩ mũikari wa gũkũ. Na kanitha ũthiaga kũ? Ya kanitha wĩtagwo Fountain. Fountain. Maitũ we ndũmĩrĩri yaku ĩrĩa ũngĩhe andũ arĩa marahutirio we nĩ wahutirio? Aca ndiahutirio no njugire Ngai ũrĩa ũhonanagia ahonie andũ acio na momĩrĩrie tondũ Ngai nowe ũngĩhota kũhonia nguraro. Ngai amekĩre hinya na mende Ngai nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai nokĩo kĩrĩ na mũico. Tũrai kwa Ngai ona inyuĩ mũtetĩkĩtie mũmenye nĩ kamweke mũhetwo mwĩtigĩre Ngai rekei twĩrire Ngai Ngai amũrathime. Nĩ ũthikagĩrĩria Kameme? Aca Irĩ ti kũrathikĩrĩria nduge ĩ ndikoiguĩte o ndakũnyitĩte nĩ ũthikagĩrĩria Kameme? Ndĩthikagĩrĩria. Kayũ ka mũingĩ wendete ũkũu? Nyendete bas niĩ ndĩ mwende ũkamũkũrinwo onawe ũgeithanie haha nĩ wakena nĩ kũmwe. Ngai agũtũũrie na akũrathima. Amen. Mũngĩenda igongona rĩcike ambĩrĩrie na kũrimũ nĩ ũndũ wa raini. We wĩtagwo atĩa? Njĩtagwo John wa Werũ. John wa Werũ.
wewe muikari wa guku nikiwika mai mahiu okeraga muthanga hare kienda na riu weri of course ono tahutitio directly ni undu wa itura rya nyuno nginya wi muhutie ungienda gukinya ndumiriri ri kukure andu aria mahutie ye wa mbere ona ni twakuirwo ni mai hare kienda na acio makuire na no family itu undu ingienda kuga he undu umwe ndambire ngirora ngiona nitwambire tugicaguranio ene buroti na komboria buroti riu ndarora ngona mwene buroti ndahutirio no mukombori ni ahutirio riu mukombori riria merirwo mundu athii agakomborerwo ri au twambire tukihana tutwaigwo nja riu tutimenyaga haria turugamire ene buroti na mwene buroti ringi ndahutirio riu ni habataire ona mukombori ucio arorwo uria wakomborete nyumba uria wakomboretwo nyumba wow ucio githe timu wa mwega wow thank you very much witagwo atia Nitagwo Hana Gathoni wa Bishop wa Mwere Kiarie. Wa Bishop wa Mwere Kiarie. Na unamjua? Mnajuana. Ndi muhimu no. Ikiri na uru Jesu ni mwathani. Amen. Riu ni nguga ni pole kuri acio mahutirio na ni aitwa mwene itura ritu Ngai ahonie nguraro ciao no guo thirikari iroigire ni kumateithia ihikahike mateithie Ngai amurathime. Wow, asante sana. Hezo sukuoneta maitu yuthire muno nikigiuru witagwo atia Roda Jerry wewe mwikari wako niki wikaga biashara haha tunagu wendagia tunagu amwendagiria nyeni maitu we ungenda gukinya rume no amakire ni uhoro muno twathikiriana inyui abamiri yanyu murakwirirwo ni ana haria ndumiriri yaku kuri aria angi mahutitio ungimera na magie na thayu riu mundu wina tunagu kurira wa ngoji uri tunagu wiguire mutu uroka mari urendagia iga wamenya ni moriria namo gwitire mundu utariinuka naki na mutu niguo take tugeithio ni mani uyu ya witagwo atia we Samuel Wachira Gatudu. Itura ria mai mahiu. Amen. Imono. Bado no ndio kwa hapo Inuka. Kana hizi tulikanye nawe. ukireke twabe tulikie biashara wewe itawaja wewe itawaja Muthoni nikifika huko ikire urenda niki urenda kama kuthoma tondu rĩu mũtumia mũthonu ndangĩhika ũtarĩ mũthonu ndangĩhika kwenda gũkũ nĩyo tũrĩkanie atetomũnege we ũngĩra gũkinya ndũmĩrĩri kũrora mahuti asante reke njuge haha hanini wewe tageithia andũ aya mamenye nĩwe mũrega andũ a maĩ mahiũ njĩtagwo Eric Bakito wa Naivasha na gwitũ nĩ kũrĩa Kenton gũkũ nĩ no gwitũ gũkũ nĩkuo tũrereirwo tũrĩ anini kũrĩa tũgĩcoka twakagũra kũrĩa tũgĩthiĩ tũkĩgũrĩrwo kũrĩa na andũ a maĩ mahiũ nĩ ngũmũria atĩ Ngai arĩ oho na acio matigarĩte Ngai nĩ kanya amahete ũrĩa atetĩkĩtie Mwathani amwĩtĩkie na amenye Ngai ekuo nena hinya na ona acio marapire rĩ ti atĩ matiramwĩtĩkĩtie nĩ maramwĩtĩkĩtie no arenda kuonania hinya wake Ngai amomĩre. Thank you so much. Hebu ulia na alba karatasi. Oh, neoki.
wewe itawaje baba ni ndio kaine sakuba ole abu gogo makoe sakuba ole abu na ndio wewe sakuba ni mukali wangu kuma ya doke ngurikagiriria muno kienge asante na ndio ke hemo ile tugo na ingereta wetagwo mzima nyine ni yangu ya yes bwana ayakula kwao na leo ni to akile na hebu itokola kiapo kula master yes no dura kuigiria guone ringi ndoka abinya na wagoji no kana wagoji na ke tumwendete muno ya tuniteire twana na uniherera mutwagira na baadhi ya kule munio akahe ndoma yes na ni muhonoku uvavali nomurakanira wa Kenya Assembly of God ugenda ukinyerumereri kukureno ria aitu mahuti ni ndiuga tondu ni kuri andu aingi muno kuria munio mahutitio na mutumia wito wa Ngoji mareheire nguo na yakimarehere uteithio na riu nae ni woka yes irio ti Ngai ni Ngai magania mwagu magemo amen ona ariana karuhe kigai onere uyangi na matrana yeka ngo tugurio tukibaya Ngai na aria makinyititwo yes ndi no yo Ngai athia kinaika amen na tugiuga ono akiona madina mara moketa mai matiyori tido kumakabura na tuge mokete niki ngo no to ne Ngai tushokie kamo amen aya ndiramenya mundu gwitwo Ngai ona ndiramumenya Mheshimiwa Jane Kihara mbunge wa Naivasha constituency ndiramenya ejira na nijui akinya nitukwaniria nake inowe thi kumenya hoyu niwe mutumia wa mugwa twari nake sade ena boso likanitha ni mariagere uracanurire nginya gacibiri na umuthi ukiri mweru ndendo weje ndunyina wa cukuru no mere uri uraigua riu kuma Ngai anja guguteithia kunyitirwo ni andu Murega Mwathani agocwo ndi mwonoku Kristo ni amenyereire ngoro yakwa no cokie ngatho tondu kuma hĩndĩ twakorirwo nĩ ũgwati wa gũtwarwo nĩ maĩ Jehova nĩ andathimĩte nĩ nyonete guoko kwa Ngai tondu Ngai ageragĩra kũrĩ andũ na nĩ andũmĩire andũ makona guoko kwa Ngai koguo no cokie ngatho nĩ tũteithĩtio nĩ pastor ũyũ mũrona haha etagwo Pastor Ben na tũteithĩtie mũno Pastor Reverend mamu wa Ngũnjiri nake nĩ atũteithĩtie mũno koguo gĩgũcokeria Ngai ngatho tũteithĩtio nĩ andũ aingĩ mũno nginya thirikari andũ a media nĩtuge nĩnyonete guoko kwa Ngai nginya andũ a Red Cross no mageretie gũtũteithĩrĩria na thirikari gĩgũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ ndatonire mũtino-rĩ nĩtwarigĩtwo tũngĩambia ha tondũ twatuo tũtarĩ nginya mũciĩ na tũgĩte mwana rĩu twagĩrĩirwo tũngĩambĩrĩria ha tũtirĩ wĩra tũtirĩ mũciĩ tũtirĩ stoko ona kĩndũ tũngĩambĩrĩria ona ha no nyonete guoko kwa Ngai Ngai nĩahonetie ngoro citũ nĩ tondũ nĩtuge ona tũra tũteithĩtie-rĩ no guoko kwa Ngai tondũ nĩkuo kũmahutĩtie magatuĩka gũtũteithia na Ngai twamũrathime. Thank you so much gwenda tondu twĩtĩkĩre tuna wendo mũnene twambe tũcoke studio B twambe tũigue